Riboti ya mũrimũ wa COVID-19 kuma Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ yugĩte arwaru 636 nĩ mahonete, nao 1651 marathi na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ itiganĩte, na angĩ 6000 marahonera mĩciĩ. Andũ 241 nĩo mandĩkithĩtio kũrwara mathaa-inĩ 24 thutha wa ithimi 2500 gũtabanio. Rĩrĩ andũ 20 makuĩte thutha wa mathaa 24. Mũthikabu wa kanitha wa Anglican Diocese ya Naikuru Joseph Muchai, ũrĩa ũkoretwo akĩamũkĩra ũrigiti ward-inĩ ya ICU nĩ ũndũ wa mũrimũ wa COVID-19, arahinyĩrĩria Akenya metĩkĩre kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya kwĩgitĩra mũrimũ ũyũ. Nangera andũ nĩ wega mũrimũ wĩkuo na nĩ real, na andũ memenyerere, na andũ mathi na mbere kũbuata ũrĩa thirikari ĩroiga, ũhoro wa gwĩkĩra barakoa, ũhoro wa gwĩthamba moko, ũhoro wa gũthiĩ handũ harĩ andũ aingĩ. Ona kũrĩ o mũthikabu nĩ aroria Akenya matige mũtugo wa kwandĩkĩra andũ arĩa me thibitarĩ ndũmĩrĩri cia kũmoraga ngoro, ĩndĩ mamanyitĩrĩre thabarĩ-inĩ ya kũhona. Andũ arĩa marwarĩte nĩ mekwĩra support yanyu, kũmahoera, kũmatũmĩra message cia kũmekĩra hinya, no mũtikae kũmatũmĩra message cia kũmanina hinya. Rĩrĩa mũndũ thibitarĩ nawe ũramũtũmĩra message atĩ ng'ania nĩ arakuire, ng'ania nĩ arakuire, na mũndũ ũcio thibitarĩ, mũndũ ũcio na oxygen, uramwĩra atĩ nĩ toramwĩra nĩ tarĩ ũracoka. Tarĩu thibitarĩ kũrĩa ndĩrakometio tukũndĩigua andũ makiuga mbu, ukaigua ũcio nĩ mũndũ wakua. Rĩu onawe nginya ta mũndũ rĩ, ithe ndũkũmaka ũkamenya angĩkorwo ũcio nĩ athirĩ toko nĩ ndĩracoka. Mũthikabu aikĩtie ihoya rĩrĩ mahinda maya athaki a kĩrabu kĩa mũbira wa magũrũ kĩa Migori Youth FC meyumĩrĩtie gũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 thibitarĩ-inĩ wa Migori level 4 nĩguo mahote gũcokereria mĩthako yao. Ujumbe wangu wa Federation kwa sport ni kama venye tumechanjiwa hivi, tunaendelea tuna mchezo kama kawaida, ingawa sasa limit tu mambo na fans wenye hawajachanjiwa wasiingie kitu kama hiyo. Wamesema lazima tuchukue chanjo, na players, officials na technical bench wa Migori Youth wote tumekuja hapa leo, and the first batch wamechukua chanjo ya corona leo. Na nĩ tũkwenda thirikari igerie ũrĩa ũngĩhota njanjo icio othe cionekane nĩgetha andũ aingĩ mathecwo njanjo, tondũ andũ aingĩ mathecwo njanjo tũgĩe na hinya na tũhone-rĩ, noguo uchumi tũgũkũra, tondũ nĩgetha uchumi ũkũre tũkwenda andũ mena hinya, nĩgetha macoke biacara ciao marute mawĩra, maruta mawĩra economy itũ nĩ igũkũra. Nginyagia rĩu mabũrũri 141 nĩmo metĩtie njanjo ya mũrimũ wa COVID-19, na dosi makĩria milioni 900 nĩcio ciamũkĩrĩtwo mabũrũri-inĩ macio. Gũkũ bũrũri-inĩ andũ makĩria 700,000 nĩ mathecetwo njanjo, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhe mweke wa gũthecwo mathibitarĩ-inĩ. Thibitarĩ cia thirikari na cia mĩceni nĩ kũmwe gwa kũrĩa njanjo ici iraheanĩrwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.